Itago Esther. Nĩrĩo rĩaku? Na nĩ gũbatithie? Tiri yakwa. Kũheo ndaheirwo. Rĩu nĩ kũheo ndaheirwo. Rĩakwa nĩ wa maitha kana nyokabi. Rĩu nĩrĩo rĩakwa rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine nĩ ngoma citũ. Do you believe Christianity is a scam? A very big scam actually. The biggest scam. Why do you think so? Tondũ Christianity nĩ mũthemba wa brainwash. So ithuĩ tũrĩ brainwashed? Yeah. Na macio nĩ mawoni makwa. Niĩ ndĩ mũkristiano niĩ. Macio nĩ mawoni makwa. Christianity nĩ conditioning, nĩ andũ nĩ matuĩkaga conditioned, ma think in a certain way na ma behave in a certain way. There is no. Gũtirĩ hell na gũtirĩ heaven. Icio nĩcio njĩtaga illusion. They are imaginary. Na kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ against religion tondũ I've been a Christian for over 30 years of my life. Koguo ndiaria atĩ mũndũ utamenya ũrĩa arauga. Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbale ya Marigũ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩte na mbere ũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na nĩ ũhotete gũthiĩ na mbere ũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ mothe ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũkũharĩria mũthenya ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo Stanley's Haven. Stanley's Haven ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo gũkũ Murang'a kaunti especially taũni-inĩ ya Murang'a kilomita nini tu kuma thoko-inĩ ya Mũkũyũ kũu nĩho mũkawa Stanley's Haven ũkoragwo ũrĩ ũngĩenda kũndũ kũhurũka ũke na family yaku ũke na arata aku ũke na ciana ciaku cione gwa gũthakĩra kwĩna camping site irio cia kĩrĩu wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wĩtagwo Stanley's Haven ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a kaunti kũndũ gwĩtagwo taũni-inĩ ya Mũkũyũ mahũre thimũ ũkĩhĩtũkia namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmoria ũkĩbuku Easter ũke gũkũ ũcere na ũhurũke na family yaku na maũndũ makorwo me mega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũheaga andũ mweke wa kwĩitũra tũtekũmajaji na kũmathikĩrĩria tondũ oro mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake gĩa kwĩitũra na kwĩyaria nĩgetha ahote kwaria kũringana na ũrĩa we ekuona kwagĩrĩire tondũ mũndũ wothe nĩ arĩ kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Ona ũmũthĩ tũna mũgeni tũkũharĩrĩirie nĩgetha akorwo agĩtũnyita ũgĩ na akorwo agĩtũra maũndũ marĩa tũharĩrĩirie no tũkwenda gũthikĩrĩria macio mothe nĩ maitũ. No mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni wega ngũrikanie nĩ atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna kĩeya na nĩ wagũrire kĩeya na nĩ wendaga gũkorwo ũgĩgĩaka ndũrabatara gwetera atĩ ũgacokanĩrĩria mbeca nĩgetha ũgĩake. Aca handũ hake gĩikare kĩ indo mĩake ĩyo yothe ũrabatara gũthiĩ gwa Promito wathiĩ gwa Promito ũkamera wendaga gwaka nyũmba ya rumu cigana mũgetara na kĩndũ gĩtagwo BQ mwatana kĩndũ gĩtagwo BQ ũkamabandi 30% na magabandi 70% ici ingĩ ũmarĩhage oro kahora. Ũguo nĩguo Promito mareka. Marakwĩra atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩo nĩgetha mwaranĩrie hamwe nao ũrĩa ũrĩhaga na ũrĩa mũrĩtwarithanagia nao nĩgetha ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku na nĩ itanya rĩaku kana itanya rĩa mũndũ wothe mwaka ũyũ wa 2023. Mahũre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao mũkorwo mũgĩtwarana na njĩra njega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na mbere ya Nyokabi Ngatha arĩtie mĩario yothe ĩkwario haha ũcio ti mũrũgamo wa tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja MC kana TV macio nĩ mawoni ma mũndũ individual na mũndũ wothe nĩ arĩ kĩhoto ndiramenya nĩ atĩ ũkuga. No, sometimes you are controversial. No, I'm not controversial. Not really. No nĩ gũkũringana ũthikagĩria wĩ mwena ũrĩkũ. He mũndũ wonaga ndĩ controversial, he mũndũ wonaga he mũndũ ngiuga Nyokabi nĩ atheist, he mũndũ ngiuga Nyokabi nĩ ahũraga ũkristiano, he mũndũ ngiuga Nyokabi nĩ akoragwo real, o mũndũ kũringana na maitho marĩa ndoraga namo. Na rĩu ona ndĩratinda haha kũrĩa gwa are we dating the same guy? Njeteire Wambũ. Wambũ eki atĩa? Ndĩratinda njeteire kuona mbica yaku kũu. Aca. Are we dating the same guy? Nĩ kũnyita ndudi? Kũnyitanĩte mũno. No ona inyuĩ mũtirĩ tha. Kwani hamjui jokes? Tamjui jokes. Twambirie group ya are we dating the same guy? Inyuĩ mũkĩambia are we dating the same woman? Mũgĩthũkia piũ mũkĩambia have you cried this one? Arenda karĩmbo karairĩtwo ĩtagwo atĩrĩigaga atĩa barandĩti mũirĩtu ũmwe twakona
Gacone kau. Nĩ kwanyitanire. Nĩ kwanyitanire piũ. Are we dating the same guy? Kũu gwĩna kũu rĩ ona nĩguo kĩu hau nĩho kĩũria kĩrĩa kĩũragia atĩrĩrĩ. Mũthuri waku wika rĩ ũkũrutĩrwo kũ? Rĩu nĩ accept. Rĩu nĩ accept tondũ we nĩ kũnyitanu. Nĩ kũhiũ gũkĩra mbere. Ona kũhana ũguo ningĩ ngĩthiĩ through mohoro ndakora mũtumia ũngĩ areroragĩra news. Gĩcagi araigua mũthuri wake nĩoragire mũtumia wake na gacungwa. Araigua mũthuri wake. Ateraigua mũthuri wake nĩaroragire mũtumia wake na gacungwa. Kaĩ akoragwo arĩ kĩ? Bũrũri nĩ mũnyitanu biũ. Njikarĩte gwakwa mara gwa ngari news ngora ithe wake nĩoraga mũtumia wake na gacungwa. Kaĩ niĩ ndĩkĩ? Ũkaigaga atĩrĩ kaĩ ndiũragĩtwo tiwe. Ti niĩ rĩu andũ marahũrĩra thimũ ĩkaingĩra ngoya makarigwo koguo tiwe. Gũra ũkorogera ndũkorwo rĩngĩ mũtumia wake. No news nĩguo cirakiuga. Nĩ kũranyitana mũno. By now expect anything. Anything can happen. Anything is possible. Andũ maikara double lives na juga on these streets nothing is real. The more you look the less you see. Tabo tugeithie nĩ twambĩte bana. Just say hi to us. Okay, mwĩ thayũ. Na niĩ ndĩ thayũ, njĩtagwo Nyokabi, mũcera wa mbarĩ ya Mũita. Mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya Marigũ. Gũcoka kaika withe kau na mbarĩ ya Mũkũnga. Na mũthenya riũa rĩkiuma ngoine na rĩgĩcoka ngoine nĩ njugaga nĩ thayũ. Na nĩ ndoka. Karibu sana. Na ndirumaga itonga. Kĩangĩa nĩ kĩũrĩ warĩa. Nĩkĩ kĩa mũtheni ndanarĩa. Nĩgetha mũnjĩre nĩ itonga. Itonga itirumagwo. Itonga itirumagwo. Ningĩ ndaruma gĩtonga nĩkĩ kĩa mũtheni ndanarĩa. Na thuri itonga nĩ igua andũ nungaga. Nĩ ndungaga. Ona ũngĩtinda gĩgĩthuria hau. Na mũndũ mũhũtu rĩ, gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ. Ndakwĩra. Rĩu rĩ, there are people who say that you are an atheist. Tagwo atheist. How can you respond to them? But I'm not an atheist. I'm not an atheist. Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, oĩ gũtirĩ Ngai. Na ndoĩ etĩkĩtie gũtirĩ handũ Ngai. There is no supreme God. Gũtirĩ Ngai. No niĩ hakwa niĩ ndikorwo ndĩ mwena ũcio wa no thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ, thĩinĩ wa society ĩrĩa twĩnayo rĩ, as long akorwo ndũrĩ Mũkristo, ndũĩ Ngai. Are you a Christian? No. You are who? I am me. But God is not a Christian. Ngai atakĩrĩ Mũkristiano, Ngai ti Mũithĩramu, Ngai ti Buddhism. Ngai nĩ Ngai eika ũguo. Nĩkĩ ũngĩdecide atĩ we ndũ Mũkristiano nĩkĩ? Rĩtwa rĩaku rĩa kũbatithio nĩ rĩkũ? Njĩtagwo Esther. Nĩrĩo rĩaku? Na nĩ gũbatithie? Ti rĩakwa. Kũheo ndaheirwo. Rĩu nĩ kũheo ndaheirwo. Rĩakwa nĩ wa maitha kana Nyokabi. Rĩu nĩyo rĩakwa rĩu nĩyo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine nĩ ngoma citũ. Ngoma ĩyo ĩtagwo Esther kwenye ndimĩũĩ. Rĩu no arega rĩtwa rĩu? Ti kũrĩa ndũngĩrega tondũ rĩkĩrĩ kĩbandĩ-inĩ but ta rĩu niĩ rĩtwa rĩrĩa niĩ ingĩtwo njĩtĩke na rĩrĩa rĩngĩhota kũndehera maũndũ marĩa ndĩrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ndĩ naguo ti Esther. Nĩ rĩtwa Nyokabi kana wa maitha. Tondũ rĩu nĩho lineage yakwa ĩrĩ. Lineage yakwa ndĩrĩ mwena wa Esther. Aca. Rĩu ũhoro wa marĩtwa maya ma gĩthũngũ rĩ, nĩ kaũndũ gokire na colonialists. Tondũ we were colonized by the British. Koguo no nginya rĩu makĩka atĩ first name yaku no nginya ĩkorwo ĩkĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ, rĩtwa na ndũĩ nĩkĩ. Ta rĩu njiguaga makiuga John Rĩkioro. Do you believe there is God? Yeah. I don't believe there is God. I know God. There's difference between believing and knowing. Na njuga atĩrĩrĩ, ndakwĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia nĩ rĩhĩtũku. Na ũrĩa ũtakinye ũrĩa bado ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkia nĩ mũcere nĩ mahinda. Thaa ici twĩ mathaa ma kũmenya. Ũmenye ya kũrĩa, ya gũte na ya gũikia ikũmbĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie atĩ na nĩ ngoragia maita maingĩ mũno no nyende tũcokerie ũmũthĩ wĩcirie Christianity? Do you believe Christianity is a scam? A very big scam, actually. The biggest scam. Why do you think so? Tondũ Christianity rĩ, nĩ mũthemba wa brainwash. So ithuĩ tũrĩ brainwashed? Yeah. Na macio nĩ mawoni makwa. Niĩ ndĩ Mũkristiano niĩ. Macio nĩ mawoni makwa. Christianity nĩ conditioning, nĩ andũ nĩ matuĩkaga conditioned, ma think in a certain way na ma behave in a certain way.
Kogo ona ti Christianity, the religion as a whole is a conditioning, ni conditioning andu mekiragwo mugetekia ta riu oitekie ni conditioning korwa wacirwo kwanyu wikora mamwanyu na babanyu ni Ithiramu ri ugire mu Kristiano then believe me it's a conditioning. Niko condition wako yekwaku aciari aku ni a Kristiano ugikura adopt Christianity kwa ko aciari aku ni Aithiramu ugikuturaga wikiraga gikiria kia white. What do you mean? Wenda kuga atia? Ndaiga ni religion is gutiri Christianity ni kana ki? Ni kuri ekuo but it's ne crowd control. Ni undu huthagirwo u control a certain crowd. Na nginya mwikiona nigetha mutige kuona kana no nginya mwikiona nigetha mwikiona no nginya ukure wi mwana mu Kristiano ugicande utuike muyuthi uhonoke witikire Jesu ni muhonokia wa ngoro yaku wa gwika maundu macio mothe waga kuhonoka waga kumbura Jesu ugathimwo kiwa tene na tene. Koguo andu aingi na matiko mari honoku tondu ati ni mai bata wa kuhonoka. Andu aingi makwa mai honoku nga matikana thi gwa Saitani matikana hiene mwaki wa tene tene. Thaici kugi ukira thi yothe gutuike declared gutiri heaven kana hell, all the religions will go away. Kiri ni atiriri we kuringana nawe ri, do you believe there is heaven or ni witikite ni kuri hell na ni kuri heaven? No, there is no. Gutiri hell na gutiri heaven. Icio nicio njitaga illusion. Ni imagine they are imaginary. Na kaya gituma ngoro ndi against religion tondu I've been a Christian for over 30 years of my life. So it's dearly at mundu tamyo ya rauga. Religion ndi kuyaga so many imaginary enemies. Ukaona so many imaginary enemies. Wana wa guthi handu wa maundu maku ma guthi wega ugathi kwa mutungati fanya yako yakora ni iba yaku ri athikite indo gwaku. Koguo unjite njukianga na anointing oil tuite gwaku tuteithito nigetha maundu maku magire no na riu we wa condition ati gwaku kuna indo hande ni tondu ni mathina macio wina mo ni ukwetho ringi ni iba yaku kana mundu wanyu kana ki but in the reality there is nothing like that. We maundu maria mera-ini yakwa aku nimo marakugia mathire maria mekunyu nimo marakugia uthindo cithikitwo gwanyu. Koguo what we do religion igatwe so many imaginary enemies. Koguo horo wa heaven na hell ni illusion. Gutire it's a crowd control. Iko igo control crowd. Wana gwiko ugathi gwa Saitani, wana weko ugathi heaven. There is no heaven and there is no hell. Tari kuma ya ni njigwa ndambire kuigwa horo wa the last days day class 3. Hau ni ho ndohigiire kiambia kuigwa these are the last days. That was in 1993. 30 years later right now we are still in the last days. What does that mean? In the real sense, gutiri mumenya nego thikiriria ni am not commenting. In the real sense, gutiri kindu ta last days. Muthenya wakwa mwizo wa mwizo theni uria wakua. Gutiri ona guti horo aundu kuga ati agani tukahomania agani tukambata na muri agani no. In this world we do what we call transition. Tuthiaga agimagoka magathi agimagoka magathi, and if you are lucky enough you reincarnate. Reincarnate ni kuga ati ni gucoka thi no, you come back in so many forms. Andu macokaga thi in so many forms. That's what you believe? Yeah, not to believe, that is what I know. Life never ends. Na kiria gituma ngwira life never ends ri. Na ninya ndandu makwa na kindu gitagwo critical thinking. Wumbu ya mutumia ri ni guciara ciaraga. Tiri ri ni guciara ciaraga. Kogo uciaraga tuciaragwo tukaima thiini wa nyungu ino ya mutumia. Tugaikara thi miaka miingi thi gatumeria. Ciere ni njiari, wumbu ni njiari, thi ni njiari. Koguo thi atumeria ri igacoka igaciara ringi. Nikio wona riu guturaga riu cycle iyo turaga andu magaciarwo magatura magakua magaciarwo magatura magakua. Koguo in the real sense muturire ndukinyaga mwico. Life never ends. Gutire there is no end to life. We kukiurire ni atiriri ngai we ndakuri watura ni uwe ni kuri ngai ekuo ngai ekuo. Ni ngai ekuo. God is everywhere. God is nature. The air that we breathe. The muno nyeki no irima matu mai. God is everywhere. Wa ugikara ugu hau ikarite thi ugu warora around you see God. Tondu ni hakwa to my understanding ni hakwa ni I know God is nature. Ngoine the existence itself is God. So gutiri ngai wikara matu-ini. Asa. The existence itself is God. That supreme being. Kiondu kiu gikorwo kihundite muturire waku ati mwana guti mundu menyaga mwana yakuraga enda ya nyina na guti mundu menyaga mundu akua mundu akuaga atia kaida kauga mundu gutuikania tunywo muoyo guti mundu ngitaririo kaida kauga ko kahana
Uhoro wa mwana gutikania kuranda ya nyina na tuika na ciaro uti mundu ngihota gutariria niwe tondu mukoro mukihoya Ngai wa Kirinyaga ri niguo niwe ni muhoyaga ucio Ngai wa maithe maitu nikerire na Ngai wa Kirinyaga Ngai ucio aikaraga ku aikaraga na ithui we ukiri Ngai na menya rimwe mundu igaga ati ama God mundu gata tari blasphemy denial no it is not blasphemy. You are a physical spiritual being in a physical form. Where mwene you are a God yourself. God you are small. You are a God yourself. You are in a power. We have so much power instilled in you. Ya gutuma maundu mahappen thini wa muturire waku. No ni twaimiro power no tukiro power no tuminengere another inexistent something. Agio igwa agikwira. Horo wa Saitani na Jesu. Those are two things that do not exist in my world. Saitani na Jesu makinyira Africa muthenya umwe. How? Can you explain? You know we are listening to things. Yeah. Todo tare ure mbere ya missionaries mokete Africa ri. Wenda kunjira Africans matio Ngai. Mamwe. Ni mamwe. Na ni mamuthathayagia na kamaka muitindo na kamahe. Ona gutiari Ngeism na. Ona gutie na mauru maya mothe twinamo. Kundu nginjira ati Ngai okire thini wa Africa na missionaries. No. Mundu okire thini wa Africa na missionaries ni Saitani na oria na Jesu. Na nikio igwa hinde ciothe ungigweta Saitani nginya gwete Jesu. They go hand in hand. Tima ni denamo. Dama ne gurumio piu na I'm ready. Mahiga ni gwa kanyumba. Ugiuga ati tari mundu ke murwaru. Hia aposetetwo ni masaitani kurigana na ndirakiona Deliverance TV ni. Uga Saitani we rebuke this spirit of Satan in the name of Jesus. Ugigweta Saitani nginya gwete Jesu. They are two brothers. We ni guthe koratheka. No, it's true. They came into Africa the same day and they are both the biggest scams ever. Aiko hena kindu gitumite tukome toro wa kiroho toro muru piu na ndiramya tugukirio no. Ni andu acio eri. Ureka maundu maku mothe ugeka tari wona Ngeism ke maundu maingi moru mena magi andu mareka. Tondu hindi ureka maundu macio ri uigagira Saitani. Saitani yatumire njekiona Saitani yatumire nguthe mundu ucio njurage Saitani yatumire nyite kahii kau ndika huhume Saitani yatumire nyite kahii kau ndika rape na riu wona weka maundu macio mothe wi thiini wa Saitani ri ukambokia Saitani abaumagare riu reke thi he Jesu riu mauru maya mothe weka ri ugathi kauto thiini wa ritwa Jesu utika delivered. Oda kugate maundu mana mothe tuthia kana ni sarakasi. Akadia utoya kigo kito ndikwenda ndagwerie ndihuraga religion na niyo nganta na handu ndirahura. I'm just stating facts na ndakwa ni I have been a Christian for 30 years of my life. Kogo ni ngurite joy uguo na nditari mundu ahonoka ri aigaga ni arakurirwo gwa Saitani arathambio mehia na aratuika muhonokia araingira kwa Jesu na ithui aria tumite religion ni tukambia kurora maundu in reality ri tuko tugi point out kiria gaps iria ciari thiini wa religion. Koguo mugatiga kuraka ya tura point out maundu nginya me Bible-ini. We are trying to point out the gaps iria tukira tukona thihi here hena gap fulani. Tondu horo ucio wakuga ati heaven and hell they don't exist. Satan and God, for me that is my own personal view. For me ni igwo kwa gutikona Satan. I don't believe in Satan. Do you believe in Jesus? No. Why do you have a white Jesus and a black Satan? In the first place, that is neo-colonialism. That is colonialism. Hiyo ni ukoloni mamboleo. So niki gigituma ona ciana na niyo na nejugaga ni kono no heo chance. Aiko hena kindu yuga kiruto thini wa thukuru. Ni CRE. That thing is torturing our kids. Tondu urafundithia mwana Jesu akoragwe white and handsome. Ugo nugo mwana akoragwe. Saitani akoragwe black and ugly. Na mwana ni mu Africa. Uragiye kuonia mwana ucio atia? Satan is black and ugly. Jesus is white and handsome. The angels are white and clean. The demons are black and dirty. Turagiye gufundithia ciana atia? Tondu uragiye kuonia ciana ati mundu mweru muthungu akorwo iguru waku in everything, so, including religion and spirituality. Ni tondu oguo ugwa ithini ino ni undu twarehirwo ni athungu. Yeah, ni undu warehirwo ni athungu tondu why don't you have a black Jesus? Na riu maitwa maya twiragwo makiria ri reke muthi mie mothe takiu. Jori atiriri maitwa maya riu Esther na ici na maitwa maya magi ya John na Paulo ri hindi no Jesu okire ri Jesus ri ndakwirire ndokire tondu wa Africans tondu we should be having a certain Onyango
we should be having Kamau, Katha, Kim Getich, we should have, tufatiu kuona marito macio mothe thini wa Bible. Tufatiu kuona andu ta Ogechuku acio in all the African the tribes mafatiu ko thini wa Bible. Why do you have only have niki gituma tukona marito mathu na Kang'ata na Kahari marito ta macio mafatiu ko me tukona tufatiu ko twina marito ta macio Bible, but now twina marito just from a certain race. Kogo ni hagwa, the Bible is not for Africans. It is not for Africans. Toge na Jesu agethie Murang'a. Agethie Murang'a Ihura Stadium, akiongania andu akimahunjeria. Tondu Murang'a Ihura Stadium, it has been there for a very long time. Roero rwa Athiri rwetagwo atia? Athiri River na Sagana. It has been there for a very long time. The religion is for the white people. Jesus belongs to the whites. Kogo mwenda gutwira riu kaundu kau niko ni kandakaragia na koro riu kono njere mundu ni prove wrong. Ajira, how did the religion become an African thing? Why do we have Jesus died for the whole world? Jesus did not fight. Jesus died for his people. Jesus ni mundu mugo wao. Jesus ni mundu mugo wa Jews. Totiwa I don't diwa gutiare Jesu. Karugano kau gekuo kari kuo Jesu ari mundu mugo kuringana na ni thoma akirikane ona ngona tondu ngiona mundu urahota kuringa kiama akahubithia andu magana andu 5,000 enogo wa mwanya. Jesu ari mundu no riu ngira mundu ati Jesu ari mundu mugo wa Jews agikuhura na mahiga no ari mundu mugo mundu ai no ugo wa iguru muno otawika maundu mateka ni andu akawaida ucio ari mundu mugo wao na ni akuire na ndariukire macio ni maheni Reure what comes in your mind? Me I'm not need dira comment ni ciure ndirakurio muthi niki hinde ukuona kanitha-ini tugithi kanitha-ini no kiona hunja makingata ngoma magite gicunji ciko what comes in your mind? Because they know that whatever they peddle are lies. Ahunja ni moyo guo na menya reke ngwira aiko he andu makwa manyute muma muru piu and I stand to be corrected ni ahunja mathi theology school he muma manyuaga tenda mene muma muthembo rikiona mundu araka kuhunjia yakwa ni urugwe kona ni uru acoka ageka ogwo arakwira ni urugwe kari ogwo niwe ucoka athia geke wanda kunjira kiria ndakoragwo thini wa judgment ino akwa kimwana mugutwika judge kogo they know na ni moyo maundu maya mothe makoma gutuma ni maheni. They are just business people. Kau ni yo ni biashara kwa igite hau we wirake ni kumwenderia guoya na mwani na bia akamuhe tuhu akumwenderia tondu ni aramenya nikiona tarora horo wa gayism. We have men of cloth reading, gospel musicians acio niyo maihurite kuo guo ndio ni nginya hena kanitha urahitukirie kiria ACK Anglican we ni ndikugweta uguo niguo ni Anglican no ya Kenya ni raregire but we have seen even in South Africa we have been netonete gay clergy manyitanio ni gay it is even in the internet right now adugati yele gay. What comes into your mind when you see that? When I see that it just confirms that religion is a scam. It confirms that whatever you people believe in does not exist. Does not exist. Gutiri ati irihero ria mehia gutiri. Maundu maria weka mega na maria weka guku thi nikio igwa mundu aigire the evil that men do live with them. Maundu maria weka guku thi mega kana moru either oko weka maundu moru urihe in your lifetime kana mari one generation yaku. Na gutiri undu wa gukuthima gukuthi ati tugathi ati muthenya wa anga wa cira ati anga kuigwa anga TV anduma. That does not even make sense. Does not make sense. Judge, there is nothing like the judgment day. To be frank. Where maundu maria weka actions yaku iria weka gukuthi those are what judge you. Na nikio twiraga mundu be a good human first. Before you start telling us about religion and the rest and love your neighbor, you do what? Be a good human first. About wike mundu mwega we mwene. Tondu that is the best religion. Religion ni ajaga thini wa thi ni gukorwo wi mundu mwega. Ni gukorwo wi mundu wina mundu thini waku. Ni gukorwo wi mundu utara take pride na kuhatia andu aria angi. Iyo ni the best religion. Riu ni turega kuona you know
nino no cio ndirakuria kuona nginya maundu maria mara happen ati taru ndeiguire na mundu ahire gona igate kunya pastors matumetwo guku me gays nigetha ma introduce andu aria angi na ni gona uhoro ucio wa gayism ri aigo na andu tufati ku blame 100% ni undu wa uhoro wa gayism ni kanitha na ndaiga without fear of contradiction. What you do niki ni kanitha urapendu uhoro wa gayism urape no tigane tondu kanitha no wakire ugitwira atiriri ni kuri mundu witagwo Saitani utumaga andu mehie thiini wa unduire witu andu ere mangenyitanirwo makiinamurana tondu mari kuo undu ucio tete ni hindi wambiriria mari kuo but they were not allowed to see the light of day matingetikirio tondu ucio ni thahu ni raigwa thiini wa undu witu ni kuri thahu kuri kirumi thahu na mugiro na ni kuri thahu tari na ni kuri thahu tari horohio he undu ngika wage horohio utuke no ukwire riu andu aya mangenyitirwo makiinamurana matwaragwo kiharo mukarwa umwe nginya makoragwo umwe ucio ngi watigara agaragio na mathara na sinagwo ni ihe tondu ihe citiri thahu ahuragwo ni mob agacoka kuhona mathara agatwarwo handu haikurukite uguo riu hundu eguthi nginya rwiciana ihe cigakorwo haria kianda na mwaki riu agikinya hau mariri makamugwatia agathie tondu gutiri thahu ukirite wa gayism tondu taru ngiora gayism kindu kiria yikaga na kio gutika tha ucio nduri horohio ri utumaga andu mage kuripu taru nie ndakuire ikimenya kiunjuri wakwa okianjire mam nie ri gudu ni ngusagiria andu aya kiama gia sisi kwa sisi it would not be fun ani ona ndigimuthaka kaitha-ini akahoerwo ndigiamba kwiyuria igikathi ndiyurie kiuria kimwe kiritumo ndiyuria niki giatuma ngomi cia ithe kahuno ciende kuninira ruciaro rwakwa tondu hau niho twerekeire tondu mwana aroka gwa ni ati ukamenya mwana waku ningi and you think it's not normal undu cio ti wa kawaida ni ruciaro rwaku rwina mbara we ni kuhurwo urahurwo no nduramenya we ruciaro rwaku rwi mbara-ini rurenda kuhukira rukukio thini ni undu wa mwana ucio waku no nginya riu wambie kwenja weyu ni ati ndekire ni mahite mariku ndekire ni kirumi kiriko giki ndina kio thini wa kwa muciki atuma ruciaro rwaku riki ati ruhukio muno ithine twagiririo gwiciria uguo andu matireciria uguo uratwara mwana kanitha gatura hoyagirwo ati the spirit of gayism ituike iruto thini wake. There is nothing like that. Utiro ho gayism gitu thini wa mwana niwe njera wike magogona gwaku mucii aingiro ramuhore ni na hindi ramuhora ndukire it's a fucked up situation uri ramuhora uramuhora nake ni muina ona to ni omuonetie no utoni ni show ona akumuhoera macoka ria mekona mambie kumutheka inyi kumutete akahoerwo akwa andu maina muranaga nake ndukiri ni atiriri the question remain atiriri naguo riri riria ukuona crusade cigithia na magithi gwiko deliverance atira ni marahonio ri what comes to your mind? It's etagwo atia stage managed. Those miracles are stage managed na mundu wothe wiroragira na nikio ngwiraga andu he reria twi tha ici tiga kwiroragira undu ni ndiroragira by the way na ni ndiroragira na ngarora na with my that eye very wide open na ria maiga that eye ni demonic ni ria kwa itikori demonic ni ria kwa itikori demonic andu ria maiga that eye ni demonic ni Christians. Me I'm not a Christian so I don't believe in demons so my that eye is not demonic. Kogo ni ndiragira na ngera na ithithoria kwa ya gatatu warora between the lines ukona this thing is stage managed. Tari ugira acio mahoneti acio mathiete na mathiete na matetekeje magathiri ugira muhunjio cia kurehere maito marjo no akurehere no ni agithie thibitari arafu ri andu acio mathia ni kuri na ibasi wigua makiuga ati uri aratura na mitene yaho ni athire na magu you don't hear anything like that ni show tondu ni arenda andu meke atia metime arafu tukigia na kaundu ka riri ka urimu ungitukona gu Africans tukiidolize andu muno ukuraga mundu ucio reka iciama icio atamburitwo nginya gukira Ngai ni taka kai kanini moigire hau kau niko muri hoyaga nginya wonaga afiwa ciake maina mbica ciake nyumba yani mundu wina bodyguard magana maigana ona wina mbica yake nyumba akugitira kena wina mweto ni kwigitira are you being serious? Arakwe kindu gya kwigitira na wena bodyguard ena convoy imurigitire na ringi no ngimutuye murathia akuite pistol. So are we brainwashed? Very much brainwashed. And the brainwash is so deep tagiri uginya nyo guthoma comment ni ukuno ya gurumio
Ukurumio tondu ndiraiga uria matarenda kuigua na ni nguthaga kiuma irima nyenda kuria matarenda kuigua ni ndiguku I will not massage your ego urenda kuigua gukira uria ubati kwirwo na nguyo utarenda kuigua koguo mundu arwara ndabati guthi kuhoerwo ni pastor uraniki urahorwo ni pastor niki what should you do imenya kire ikurwaritie ikiri gwaku nyumba kana gwaku kwanyu mucii andu ni mari muno gutwara indo iria cietagio ndwari na no wekaga ni kuga kurwara na ndigura ugi wa mwiko kwa ohithe toro thiomi ni kurwara mundu ni kwara mundu aragarua agakoma hau tondu ni arwara ni ararua niki ni ndwari kana kindu tatwarite he kindu atatwarite nikio anyitwo ni ndwari murimu ni urimu tari gika uguo tari kwina heho kana uthi kina ngubu nywe mai maku ucio ni urimu tondu ngikuire mai maku ni kurwara homa riu ni urimu nikio gitagwo murimu murimu ni uthia thibitari no kahona kana ugethondeka na miti ukanywa miti ukahona no ndwari utatwara ndwihona ugukua na aria twatigirwo thini njio yaku mature marwarite marware ginya haria mukonera ndionire riri mutware muhone ndionire mutungatiri muigete ate to ginya mundu atware ration scam what is your take about it ration scam tondu ona ucio atirohorwa utwara ration ni scam ri to gikigana ki muthomaga ri kai Jakubu arute miaka igana kwaje kuria kwa mama we nigetha heo iritu ake agite kuheo tuhuni tondu wake aikorwa acio ni scam no ginya giarutire wira no ginya age anire gukorwo na mutumia ucio no ginya uri heru racio even in the Old Testament racio twatwite nduri hitwo jura mundu mwe wairu mwitu thini wa Old Testament just one person Jesu akirehire thire wothe tigana Jesu twi Old Testament ne thio ri kwarehire na ndarehire na ndakirwe iria andu matigacoke kurua to ni akirehire thire wothe ndage giturwe iria aria maruaga arume matigacoke kurua Jesu gutire thire arehire Jesu no onaga uyu riuma riu tondu riu uyu ni rayonaga gutinda kwa Jesu ni akuire Jesu gutire andu anyonagira gutire andu Jesu anyonagira Jesu ni ancestor wacio na no me haundu maudakaragia muno njugire muthe kumenya mothe riu weri tondu riu ni ndi a Christian wa Africa we have one major problem wa ungihetia urota na Jesu wanyu uria wakuire akumire gikiroto-ini rigienda mwari tondu ni yo twitwo kana baba wanyu kana guka wanyu akumire kiroto-ini ukiraga ukahuria kirikaniro haria uiga kirikaniro kambia kumukumithia eke atia ndagacoka kiroto-ini giaku na ungihetia urota na gabisa kau gako gwaku nyumba ka Jesu ugukena muno na urute wira rucio ni arotete na Jesus that one is not even Jesus so many people acted as Jesus kaso bisa kau gako nyumba na ti Jesu no unaona uria tuonetio we look down on ourselves uranyarara ancestors aku tondu ni airu na kiria gituma ndakare ni ancestor andu anyu maku aria maku tari cucu wanyu ucio that's a demon no riu nyatha uyu wiriga guthii gwikwa atia ha Nyeri tondu ni ari muthungu she's a saint no we cucu wanyu tondu ni akuire uyu ni daimono so utonirio gwita ancestors aitu daimono no ancestors athunguri acio ni saints urona riu athungu matamburite ancestors ao muno no we wonio kunyara ancestors aku metaga daimono no na gukua wana kuo ni gukua wana live are you a devil worshipper no the devil does not exist who is the devil how do you even worship something that does not exist yugo twira gwate dogo ni mathirie ini anga maheo mahinya that's a manipulation of energy ni topic nditu muno ni ndikihotana nayo muno no the detail that I know the devil worship itago manipulation of energies ona guona waigua tukihoya wira Ngai ni ngwenda uhe kina ni ngwenda unjikire undu muno that you just try to manipulate the energies na wina hinya ucio thini waku na Ngai ni acokagia mahau of course you are trying to manipulate the energies positively na ni iko work yeah kia gituma turemo ni ku manipulate energies positive to our advantage ri tondu twerigirwo we worship foreign deities tathi kwanyu muci wo eteri waku kwanyu unyitana guoko kwario urongorio ndoneka andu kuhanika wewe soba we turaria na I am very sober
twerigirwo, we worship foreign deities. Wina depression? No, I am very good, I am very okay. Ni andu niguo mekunjuria mekuga wi murwaru. Ni ugurukaga. Wito gutigurukagwo. Wito gutigurukagwo. Ni tondu nitwerigirwo nikio tutahotaga kumanipira nikio athungu makoma matambwite kiria kia religion yao muno. Nona kindu gigitagwo Halloween. Ni rwesi Halloween niki? Na ndio ni ndwita. Halloween ni ihinda rikoragwo kuu ya kwarahura maroho maria makuire. Na nikiona ndri wa noti masks cia Halloween ziko scary in a way. Ingira Google thoma. Halloween iko process ya ni ihinda rikoragwo kuu kwao ria kwarahura maroho maria makuire maria matahoroheirio ri makahorohia makahuruka. Aya matahoroheirie makahorohia makahuruka matigauka na bara. Na nikiona the western countries no gutherema citheremaga niki tondu mako matamburite ancestors au muno. Magogona mao mothe mako mamekireire nginya magatwambukiza. Oraga ni Halloween in the western countries ona nyu kumara ina Halloween. You don't even know what Halloween is. Wero we kwanyu kira kiratuma mugio ni maundu macio maramugia mutiahukoire guka wanyu. Mutingitikira kukwenda guka wanyu tondu moe that is ucio ni udaimono. But you are here celebrating Halloween nyamuto iginya niki urenda kuga atiriri ndenda ku understand urenda kuga ati andu mangicokerera unduire ni mekuhota gukorwo magiukirira inguki na mirimu iria menayo na mathina maria menamo ni tondu mathina maria matugia me gwitu mucii ugaga ati ku ni ndanyitwo ni thina ni bati kumenya thina ucio oimako no nginya weje menye thina ucio oimako na tutige sarakasi wewe menya utari ugiona kwa nyondo ni he andu anyu tari uretwa riria muritite mundu fulani othe meitaga kana makagwa ruwi kana makaguthwo ni ngari bara ugatara umwe eri atatu magakinyana makwite the same way ritwa rimwe. You don't need magic. Turabatara science kumenya ritwa rwina bara. Ugakora andu angi nao ni kuoja mojaga akinya miaka 50 maguru maparagizagira hau ndathia ringi ucio ngi nake wititwo twitwo mundu ucio akinya miaka 50 ndathia ringi urabatara ki mahoya ni maki you na miaka ya twekire ni ta twekire atiri ni ta waigira religion ri ni ta rutaga hakiri ukaneana ukiga ni ndiracibatara ringi reke tuthie. You don't it's like when we become so much religious we no longer use our brain. Uraturohoyagira undu hari na ringi ni moi murabatara kuya mori mutware kundu ituragira nduragwo iraduragwo ritwa riri riturari onjaga iraduragwo ritwa riri turari ikagia ruwi tericio muikaire wina kirumi nigutunyara watunyanirwo gitirwa thakame kana niwe tondu kanendi uria wamwendegie tiri ndamu muticio wina mugambo riu tericio muikarire urahura aria mawikarire nikio ona andu othe ni kuita mareita mwaikaraga hanini mukaigwa mundu umwe ni arimo ni kuri irio araiyo agatahika akaria agatahika niki tondu indo iria muhande thiini wa tericio ni na murega ugakora ndingi aciari anyu aciari anyu mikore maremirwo ni kuria maremirwo maikarire uguo makinya miaka mingi na mundu arario ndaratahika agatahika utigirukira ikaranda niki irio ici araria cihanditwo ku tiri-ini koguo ni tiri cio muikarire uramurega no nyu mutura kanitha-ini muhoya what are you even praying for we ndungithi kuhoerwo asa ni ona ndirahoerwo nu na nithia kanitha mutungatiri ngithi agiko kwanyu ndangikuhoera ni gutiuka atungatiri ona ngithi kwanyu mucio mukore ni ndangioera mwito kai muho ndungiumira niki hoerwo ki ndirakihoerwo ki I told you I'm my own Messiah. I don't need any other Messiah to save myself from save me from my own shit. Ngamenya kiria kiragia ngamenya kindu kina nikio kiragia mucii wakwa ngenjera niki giki kiragia mucii wakwa niki giki gitatwarirwo ni undu uriku uyu utekirwo because I am my own Messiah. I find solutions to my own problems and solve them. So you are not God. Turi Ngai. Ko asa ndakoda Ngai ni Ngai ekuo. We ni uhoyaga Ngai? Ne ndimwitagia kiria ndirenda. Ana me Ngai ndatindakigio. Ngai ndagiagwo. Tindatukigia Ngai ukihuraga ithikwa guki. Ngai ndatindakigio. Ngai ndagiagwo. You talk na ni it's a lifestyle. Kwa yana Ngai ni lifestyle. Tugi ati uhinge moko na iguru negeneria andu stating mama igwe nikora hoya. You even talk to God on daily ona ugithi na njira. So kanitha ici cianagia noise pollution kuligana? That's not noise pollution. That is drama. You don't even need that. What do you need to? Na nikiona kanitha no na hindi ya COVID kanitha cia igiro hamwe na irabu. Tondu kanitha na kirabu ciko kirathi kimwe. Ni negene.
magite kuiga basu magite kuiga kuria kugirike mahigire kina kanitha makiiga irabu niki tondu they are the same thing na ndothe na arabu ona kaba kirabu tondu kirabu thia gukora ndo honest tondu andu he matatu matahenanagia murebi muguruki na mwana ci matihenanagia kugo nathi kirabu andu maria makome very honest ona yego mundu ayiko wiciga kahari ndai hakiri agukore wi muri upiri kahari na me nduri hakiri tondu amwe uria mwiciragia ria wicoba niwe agukora wi muri ukumira uria wiciragia kugo you are being very honest you are being very honest no giwa mundu oka ati mundu atiraga coba oka athia rio hanini agoka akambia kumwira uria mutari haki uria muteciragia akambia kwira mundu tuma uria akambia kwaria uru uguo niguo akora akimwiciria coba ko mundu muri wakoragwo coba mundu muri wakoragwo ekiria akoragwo truthful na nikio wonaga hindi ya tariu thiini wa African homes gocia wana igua miciite yo ri ni hari mama kugithie kuracio ri he kaniko kana igi brother ya papa wanyu muthuri mwana amaigi akome males hindi akoragwo kwa ndaheagwo njohi na njohi igokore kuraihu muno nake tondu no atuhuke aige undu ama uthori uthire hau tondu mbere bidenanagia riu nikio wana he mundu taheagwo njohi kuigwa na event ku kana akahingirwo nyumba atwiga the church na kirabu they are the same ya hujera makoragwo but now the problem is in the kirabu guko na honest kaitha ko kunyuite so you want to say kirabu ni better than church ni na ingitengerio ni nyamu ngugi handu hanyingire kanitha kaba nyingire kirabu gukora mundu kunjira wakinjuri we ndui hakiri njega biu wakinjiri we ndui igwa biu wakinjiri we mwitei muno na ndwenda aki kana ki mundu kunjira anjire maundu honest so you want to say that the church is not honest of course enemies sing together in church every Sunday ithia mundu mureni umwendete hindi ora mugithiro wete na guku tondu mutukete nigo mugithio mureni umwendete no hindi o ngoro cia cikuo cina manire kuina manira tho citu racithia kanitha kuina hamwe every Sunday kaiko kweko nduguko na tho nyingi piu ni kanitha inde to githini andu matiendanite koguo riu ndarikia you know need ya commenting I'm not commenting is just want to listen to you tondu gutimuru tari entitled to opinion yake everybody is entitled to his or her own opinion na mutimuru tari na watho ni ugete freedom of expression na je hani ukurumio hiyo ndo ndaiga andu ni meriganirio na ndeke ngwire ndu tuiguaga radio tugithi kanitha tha asa tondu awikania mundu uka personally ni ndigikuiguira tha ngwira yota uthi kurumithia ngui njohe asa Jesus Christ I love you ni ndigikuiguira tha ugigakinya ni hinda ria awike ni ngwigwe ndu kwenda this the religious just come on board. So do you want to say at the kandano educated society ni educated for pio because we are living twaikara maisha drama ni drama tondu how even do you believe that Satan is responsible for your bad things Satan mumuragia kina na me Satan nagai medo muno na mani ne thama agire kaniro hindi yo Jesu Ngai agita musemani thino wa ibuku ria Job musemani wa ariu ake musemani wa ariu ake ri Satan agiuka Satan ri kiuria kia mbere athite wikate musemani wa Ngai na ariu ake. That is the first question. Ngai akiria Satan atiriri watinda ku nyuma kurio ngathi takwa ndungata yaku itagwa Ayubu ahana atia makiaria conversation iyo ri ni andu ari mathuraine yo ti andu ari mathuraine kugo wewe ni ukumena Satan handa kwa ya Ngai. These people are buddies. They placed a bet on Job's life. Utiri thocigaga bet. They placed a bet on Job's life. Kugo ndunginya that conversation ti andu mamena no ithu ni ati kumena Satan. Uramena Satan ki? Satan no ari oraga. Mundu mwetu anoragwo ni Satan Bible-ini. Ese na cia Ayubu. Ciuragio ni Satan. Kana magerio matumirwo. Kora cia arwarire. Satan waciuragira ni Ngai wahete Satan rutha akimwira mundu ucio mugerie na ndukahutie ngoro yake. Ukiakiguukania igicigorwo na kira kingituma Ngai ahe Satan rutha guthii kugeria ndungata yake niki okay kiu nikio riu kiu reke tutigerie njau
no riu nikio ndiyuragia tondu iko nyendete mundu muno ri ndingi expose mundu cio gwitho yake so ira kuga ati ura twiragwo ati mundu ragerera ni tondu Ngai ni akugereria ndu tire gindo ta kiu ni kwanza ingimenya Ngai yako cira mathina makwa tungihitania atire gocira mathina makwa riu na tungitenganira hau ngie tiga kwigocira mathina makwa njira uria ngwika mathina maya mehere yo kuga ati gera gocira mathina makwa I don't subscribe to that school of thought. That one I refuse to can. I am not boarding. Ndungijira kuga ati Ngai aikoni ni nyendete mundu muno nyeguo aikoni nyendete kahari na menya we withu ya kahari na yenda kumuno ndingikuhe rutha. I will try everything possible to protect. So why did God not protect Job from Satan? And he loved him. Rekadi kuingira thini tondu ikikira thini wa Bible wikirumia na hindi mahiga macio ne mahiga ndiko da kuingira thini wa Bible, but the Bible has so many loopholes, to be honest. Iko na marima maingi muno nda kuwa Bible ni mundu atwandikire kai niki giatumire Bible ino ko tari ugira verse imwe ri kiria githungu ri ucoke urore translation ya kiria ri ya Gikuyu na Githweri stihanaine, and then why do we have Bible translated into so many versions imwe citwaranaga? If you could be honest, no just citwaranaga. No, the version ya Bible had verse na the version the same Bible version the same verse in another version one ndio citratwarana. Ko Bible ni it's a business actually. Na riu gori atiri of all the books tari thini wa sukuru guko na subject nyingi muno, guko na chemistry subject biology mathabu aikora muthugo ina bata muno na ithuiri Africans to their emeri. Why did he interpret the Bible peke yake niki? Tari Bible interpret to all the tribal kiria cita gwatia ndorere languages niki kigiragia subjects ta chemistry na ici translate. Why you need the Bible? Tukora twaga guthomithio chemistry na Gikuyu guku gitu niki twathika injini mathomithio chemistry na Gikwao niki ndiki gata matuko na Bible yakuna tuko na Bible ya colleges. So because the Bible is a tool for crowd control. Who want to control Africans? Of course the West. Tari mokire Africa na dimanya niki gitumaga andu makwa so blind to some of things. Missionaries mayuka Africa muthugu okire Africa nyitete kirikaniro na guoko kuorio na mucinga na guoko kwa na thutha. Tari ugithoma rugano rwa how our forefathers fought for the freedom no igwetha nyingi muno. The same Bible says thou shall not kill, but our forefathers moragirwo, atumia makirepwo na makiuragwo in the most inhuman and undignified way. Moragirwo ikuo cia ruo nginya Kimathi akwira nyitete tiri etwe Kimathi akwira nyitete tiri ni undu wa ruo ria geirwo ni athungu aya mokire magikwira ati riu Jesu niwe muhonokia witu turi na Jesu atwendete turi othe no ni maremio ni kwenda Africans makimoraga colonize makimatunya indo ciao, and to make matters worse makioya anake aitu aria mai na hinya makimatwara me slaves thini wake wa bururi wao na ma slaves niki ngombo o andu aya moka na kirikano giki kirahunjia wendo mamurera kirikano giki kirahunjia wendo na mamwira magogo na manyu matiri bata Ngai wanyu ti Ngai riu twamurehera Ngai uyu wa Ithaka na Jacob na Ibrahimu na Jesu muru wake na hena Saitani ha kando na daimono na hena Jesu na Ngai na raika ha kando makimurehera na makimwira uyu niguo aya ni uyu niguo wendo ori tondu ni omoki na religion ni wendo cio wagite thini wao ni tondu wake wenda kugora Ngai na Saitani mabatie kwendana wendo cio mokire gutuhunjiria wagite thini wao ni tondu wake. Why did they mistreat our forefathers that much? Ndina ciuria igiri tu nigetha turikie na kiuria kia mbere ni atiriri, there was a statement that was going around iragwa atiriri, how comes that you want to tell us that polygamous marriage is a sin but gays and lesbians they are right? Ona riu hau niho riu ona riu haria tunetega statement karathi. What is your comment about Africans tu handu kona-ini yorimu kona-ini ojibita kona yorimu koguo polygamy is a sin ati wewe na atumia eri nginya ukuhigwo nginya giathi rwiri ya giathi kanitha tondu wina atumia eri
no rugoka ni LGBTQ, it's a human right. Ndio ni kanitha irahetũkia Ĩyo ni human right, but polygamy is a sin. No na aria turagirio guciara na kuihuria thi, turagirio gutherema as the African race, turagirio gutherema tondu obvious na mĩaru polygamy ni gutherema, ni muciare muihurie thi. Mada to embrace this the LGBTQ thing, maruciaro itu ruthii rurengetwo bururi witu ihure thahu, tondu ucio ni thahu. No polygamy tari we ugiu ni mundu mugi biu ri, polygamy kona thahu riku we ukona atumia riri uhiteirie u ona tahutiria hau tahutiria hau we ukona atumia riri uhiteirie u ni uti mundu uhiteirie gutiri mundu uhiteirie gutiri ruraciro cia rurageria kurenga. Actually you are very much, you are a cultured man, wenda guthii na mbere na ki na ruciaro rwaku, wenda gutheremia ruciaro rwaku. No rumwe wenda gutwira ati polygamy ni mehia, na mundu agona guts cia gutwira ati polygamy is not biblical. Who said so? But lesbianism and gayism. So it's a human right. Na riu andu aya makuta ikirikaniro ri ni ha kiganiro kiugite mundu akagia atumia ri. And how is polygamy not biblical? I want to know. Solomon, the wisest man of all. Reu vasire ku ni vasire ku Jesu igiria guo mundu agena mutumia wake mwene. Exactly, thank you. The idea is not for a husband to have many wives. The idea ti muthuri akona atumia ingi, but for every woman to have a husband. Twanyitana kana ndarapu muno ndugatengerie muno kari arakenia ni uhoro ucio oi waingi idea ati muthuri akona atumia ingi. Idea ni o mutumia akorwo na muthuri. That is the whole idea of polygamy. Koguo uhoro wa polygamy na ona nyuma hau ha ni urande uhoro wa polygamy uko tari biblical, guti handu polygamy ko ya biblical. Na ndungitwira ati tondu you cannot ndũngĩtigithũkania kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Tondũ Jesũ aumire thĩinĩ wa lineage ya David, na David arĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Koguo ndũngĩtwĩra atĩ ũhoro wa polygamy atĩenda gũconcentrate na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. No wakinya nĩ ũndũ ũngĩ ũgacoka kĩrĩa gĩkũrũ. No, Jesus was from the lineage of David. David was in the Old Testament. Koguo icio cia cikorwo cihindanĩte ũguo. And in the Old Testament we have men kũringana na kĩrĩkanĩro. Andu aria mari ende ni Ngai mai na atumia ingi tara Solomon. Haya, andu aria ngiri imwe. Andu aria athite kanitha-ini no akahoerwo na thina wake ndurathira ungimutara ati. Yacoke na mucii. Wa nginya kugira ki kuhoerwo. Akorwo ni enda guthii kuina kwaya, akorwo ni enda guthii kuina kwaya ri. Na ni enda guthii nduthiuire kanitha urahoerwo ki. Akorwo wina mathina makwanyu mucii coka na mucii. Mucii niguo mambo yote. Na ria tugacoka na mucii. Na hari undu ungi bado hindi ria atumia magokira kuma the religious slumber tugakorwo twi andu ega muno. Na njenda gwetha atumia ni tondu waki. Tondu nona andu aya magwithanagia TV-ini. Rwona andu makugwithio. Atumia ni mahuthikaga kugwithia na nona nginya hunjĩri ni marahura andu hi. Na kuhura ni atumia mahuragwo hi. Urakuo wana piu ni mundurume ungi. We muthuri aku nginya ngikuo toguo. Umutwaraga uthiaga kumuthitaga gwi cibu wa itura. No mutungati ni kugutha ruhi. To ni ndaimono and you are very okay with that. Ni ndaimono raruta. Atumia kuhuthirwo wana ukuo wana no ndungi ona njugaga ndaimono cirutagwo thĩni. Ndaimono cirutagwo itonga uriona gitoga gigwithio ati wone president arunditwo kana itonga cia kai na runda tuhuthire president niwe munene ati arunditwo ati agikiri president ni arundwo kuria Kasarani akiri cibitio asa itonga citikorwo na ndaimono thĩni nio makorwo na ndaimono. Koguo that another point, poverty and religion, they go hand in hand. And religion gives you a very poverty mentality. Ati gukena ni andu aria matania ni athini to ni makega irathi. Who said so? That's a scam. That is the biggest lie. Na hau niho tuki inherit thina. Tukirathina tari inheritance.
tondu twitwo gukena ni aria thini to ni makegaira thi acio marakwira thini makegaira thi ri finally ri no gutoka maratoka kwa wa makanitha-ini na kwina na ri na kanitha-ini ri what comes to your mind uraigua ndungata cia Ngai cigika maundu extreme ithe ndikwirire tene makiwe uguo matwira ni maheni. They do not believe in the same God. They don't. They know ni moya atiriri gutiri heaven na gutiri hell. Na ni moya ati maundu macio mothe makwa magitira makwa maheni. Ni moya mahunjagiria andu nigetha muhutio ni kiugo akujia prosperity gospel ukero ati no nginya he Ngai nigetha akuhe, which is a very big lie. Gutiri kindu ta kiu nigetha no nginya hothe nigetha Ngai akurathime. That's a very big lie. Rutagira na moko maku yathima ira moko maku tiga utiro githii kuhanda mbegu ati nigetha Ngai akurathime. Guti undu ta ucio aiko he ndu urathimithagia mundu ni guteithia theni na ciana cia ndigwa na atumia ndigwa. Ucio naguo ndu ungigwika ati ungituma Ngai akuongerera indo ciaku no ti guthii kuhe mundu wina Lexus ati wathii kumuhothera gicunji gia 10 nigetha athii na mbere na gwikira ngari yake maguta nigetha wate kuwira muka Ngai na ciana ciake ciothe cigurire ngari mathii magure mucii runda. Nawe urarugira nduthi ugithii kumuhothera tuthie children's home tucaie mundu utai wina thina hau ituro uteithie tucaie mundu uraurirwo muthii na MC kwi wa Karanja mucange mwakire mundu ucio nyumba Ngai iguru igu aeke ati akene tondu macio no tweta makumbi ma Ngai. Kendo ngihotha ni kaba ndinde mucii kihe gukumai na homa ndingithii kuhothera mundu ndungiruta buhothi ndigetekira ni ndigetekira kuhothera mundu andu batwarage makari manene ni ndigetekira na nduri na ni ndire ndigetekira kuhothera mundu aiko hayo nduhutagia Ngai ndahutagio ni let me tell you something witikie kana urege riu ndirathaitha witikie kana urege Ngai ndahutagio ni gicunji gia 10 Ngai ndahutagio ni muhothi Ngai ahutagio ni mundu urateithia muthini so we ndutikite ni kuri gicunji gia 10 giaki ni gikorwo giaki gicunji akikia muhunjia magitwiraga matagituithaga urathi guthukumira mundu mena moko magitawe utinde ungihurwo ni riua we maguru mundu ona angigucemania nawe bara ndagikuhe lift ni urethera mbia mwico wa muyuga mutu gicunji gia 10 aikarite uguo mundu mugima mundu me athukama no thukuma mahotherai piu ni ndigukania mundu gwothe thii rute gicunji gia 10 ona ndukanatire ona cigikinya mweri 30 uguo ugakorwo wikite mbeca baca ukamutwarira na thira ni ugakiuma gwaku Rekeri ugutara andu ate I want to give an opportunity because nigetha uge uria ukwenda kuga riu ni njiraga andu undu umwe tu cokai na mucii muhone muone haria mwatarei ikinya muhone ndwari iyo ikwanyu no ngitona mwatura muhoyaga ndigathira ucio murwaru tha ici ucio wina ndwari iyo egukua muthike ucio ngi umufuatite ritwa wi mufuatite nayo rirware nake mwike harambe o mukihoyaga nginya haria mukonera mukamya kira mugia as a family kiu muretio mutware tondu witagwo ndwari no nginya mumagarie mutakaumagarie mutikahona na he maundu mari njenda kwira andu na ni njiraga andu nie nditinda ngithaitha mundu to ndienda kumenya we honokete nginya ha no mutakarunga ciagararu muri he ndigiriri murage irumi muhoroherie migambo na mucoke magogona ma muci gutiri agira muguta kanitha-ini muhoyaga muinga kuria na kunywa na Ngai ndahoyagwo ni mundu muhutu Ngai ndagikuhe irio cia kuria coke tuke turarega kuria nigetha uthii ukamuhoe we kwaiga kigogona kio riri ndaikaga kuria irio cia kucienda mujitikirie muthe ndiga comment because personally no je ko ndietikanirie ni uria roiga ona witikania is right na athuri haria athuri othe maruma nyenda gutiragira athuri neyo itu athuri neyo mako maikire gitikia Ngai thiini wa muci na aiko haria andu mekuhonokia ruriri frankly speaking ni athuri mekuhonokia atumia ao na mahonokia ciana ciao nona kora ici mo iwa cia gayism na lesbianism muthuri wothe uhandite kigogona gwake muci okiraga agathi guthaithana ciana ciake na njohi ya murati na nae kama gona maria mothe mekao ma muci ni kuigogona ria gutheria muci ni kuimagona maguthaithanira nyumba yaku muthuri wothe uhandite kigogona ta kiu gwake muci ona ngitura miaka na miaka ndakaigwa horo wa gayism kana lesbianism gwake niki
tondu kigogona kiria muthuri amuraga gwake mucii kigitagira ruciaro rwake haria hothe ruri ati ciana ciaku ciaimaga ciathi mathukuru ona cingithii cikore cukuru na 70% ni gays mwana waku ndakagwatwo ni roho ucio niki tondu ni hari kigogona gikoragwo gwaku mucii gitetagira andu aku mwana ucio nangithi Saudia kana thii kuria kugiaga thukume eguthii atahe na acokie tondu njohi ya muratina kwigona na uguo tucoke na uguo njohi ya muratina Tondikereria jamu muthugi mwiko athithanaga na njohi ya muratina njohi ya muratina ikorugitwo na cukari ana gogoyo ni yakigwa okay mai muratina ndatiga kindu kingi kigwa giki ri gogoyo ima kigwa-ini kigwa ikuraga na marungo koguo ukithaithanira andu aku ri ni uhoyaga andu aku we na andu aku na muratina na muratina wa gatano andu aku makure ciana ciaku cikure na marungo cikure nginya cigane na cikure na marungo ni hari kindu gitagwo mai ndakuia ati no ngimekira sufa moyaga shape ya sufa iyo wamekira sinki moya shape ya sinki mai moya shape ya kiria mekiro thini wake koguo mwana waku na andu aku othe haria hothe mathie haria maika environment ira maika ni rimeticagira tondu mariaga shape yake ya hau mathie hari athie Saudia athie gukana ku reigua ciana ingi aria ingi magituika ni maratecwo kono gaku ndagatecwo ni mundu tondu athie yake shape ya hau ari agithie America agitikirika ni tiri wa ku athire tondu ni mai maya ma muratina ni hari ukiuma kwi njuki ri thia kundu kuingi kuraihu muno kuhunga cikauma cigathie na ndakwona taguo ko wina miatu tatwendi haha njuki iriumaga igathie kahunga na njuki ni ko ijugi muno ni hota kumenya ihua ria poisonous na ria itari poisonous na njuki imana ku ira o njuki ona iko ina miatu twendi igana rimwe o njuki coka mwatu-ini wayo guti njuki hitagia mwatu koguo ciana ciaku cirithiaga na cirithiaga na kuja o haria hothe mwana athie ni part of the country ni part of the world agataha na ageka atia na agacokia tarithigeraga na ku arikianaga indo ciake njuki yathie kuma icoka na indo iria ciothe ya mathe gacokia ku mwatu-ini koguo mwana waku na andu aku mathi na kuja maitahaga na mageka atia na magacokia kingi ni kiratina muratina ndutuagwo ni kuguguaga koguo ni kwendithia ciana ciaku na andu aku maica maraihu ati mature thi takiratina matikana kue kinga etari nginyi makahuruka kana makome nona riu koria atiriri ndiki kingi turabatara tuna njohi tu ya muratina haha niyo iraitwo ni macibu na guku njohi tu ya muratina ndo twa demonize ingiro niyo arathukia nyana ki gutire muratina uthukagia mwana gutire mwana mundu nyua muratina uka aria manyua muratina no ga muratina ucio ukora wikiritwo dawa na muratina kiria kingituma uko nirathukia ciana ni uko ni wa biashara muratina mundu muthuri mwiko handa muratina gwake we ni nyua muratina nditagite miaka yaku nyate ni ndikirika ngei ndikirika ngei muratina unyogo ni mutumia ahikithia we ndirambia kunyua ndirambia kunyua ihinda ria kinya ria kunyua no uri kinyua ihinda ria kinya ria kunyua no ndiri kinyua no ndikikia kunyua ya mwana uti mundu utanyuaga he umuthi ndeto ciandituhira no rikiriria riu ukaigua wina njohi yitu ya muratina ri na ndrume muthwe mwiko ndaga ndrume gicegu ukanyita ndrume ukahinya na nongorio ukera ngomina ngai uria ukwenda magwikire maundu maku makagira theragia imucii kaiko kahinda na kahinda athuri ni ndirariria mutheragie mucii mugetha icio oka gutwe hindi wengi kitambe twike tufathomu mau mabe murikirie baciai njitagwo Njokabi na ona kuya kwa Njokabi gatha no ndirakena ni tondu aria mathite na mbere na like na gushare na kurora video ciakwa uthie ku umenye maundu maria mothe kwenda kumenya ma unduire na uria wina ciuria no wanjurie na 0714 809181 subscribe channel yakwa itagwo Njokabi gatha ku ndiheana uhoro wa unduire na njiraga kuga na nitukaye kindi onge na ngugi wa Karanja ciana ni cia muthuri waraciria nyina ndio tukaria hindi iyo ingi no wenda kumenya makino thie page yakwa Njokabi gatha umenye makinya kia gatwa njue ciana ni cia muthuri ore wa baby daddy na baby mama it is not in our religion it is not in our culture ciana ni cia muthuri waraciria nyina na wenda kumenya makiria no thie thini wa channel yakwa Njokabi gatha umenye makiria na ni ndakena mothe nguginde gwaragia muno
Uye nganyuma na monoro. Umuthi mawoni maria mario haha ni uyu. Macio ni mawoni make we mwenyewe. Ni riu ngirite ki. Ni ndi uka kumwira uria ndeciria. Atari ho. Mudago na right to his own opinion. Thank you for coming. Mutigakenumie muno. Asa ni kiorumio. Ai, kiorumio. No again, but I like nyendete positive criticism. Nyendete criticism muno positive. Whatever you do, just don't invade my privacy. Yeah. Okay. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twana hamwe na ithu tukirikiria turakwira ni ati hinda riaku ni kinya ndi gutwara gwa Promito muthenya umwe. Nigetha ukwone wira uria mararuta. Marakwira cia guku bururi-ini uyu ni ciagwo muno. Ciagwo. Wagura kia kwa njongi ya gwaka kia giaku. Kwa diaspora ri. By the way hena mundu ajete ni aiyetwo kia. Andå diaspora mara cia mundu ari ana kou. Ugakora kia ni giakirwo. Ni giakirwo. Riu Promito marakwira handu hokore ni giakirwo ndwambe ukirige. Ejire me ya gwisecure. Wirige kia giaku at least na mundu na yoka kuona ni ona ni kia kirige. Riu from there ri mugacoka mukaraniria Promito makwira no tugwakire kanyumba kanini uhe mundu ikarage kuu awikaragirie kia nigetha riu kia giaku kamenya kiho na gisecure na guti mundu ngituika wa gukioya ukigura kia ka due diligence njega etikira kura Promito katukira 0729 506 506 mani hamwe nao nie guti undu ngugo muthi otoguo ndoiga mawoni na miario yothe yario haha ucio ni murugamo wa Nyoka Fingatha we mwenyewe kiumbe na nina kihoto gia gwika uguo na tugaga mundu wothe ne heo kanya thikiririo na igio ria ngora yake hana thina mbe na gu subscribe thina mbe na gu share thina mbe na gu comment ukwira thina wega tiguona wega raria thayo tigire kindu makonana ni jitongo wa Karanja MC Mobui wa Mbale ya Marigo ni thayo.